wa kunyua drugs icio ona gutiri ona mugatuka kwa abductor ari njira agithi cukuru kana ona akiuma Mwathani ona ari mucii kwao Jehova twameteria uhako waku Roho Mutheru maratura makumenyete na magwitigirite na makwendete ona mature Ngai nyumba-ini yaku matuko mothe ma muoyo wao nao Ngai ithe witũ arutani arĩa marutaga wĩra mũritũ wa Church School Mwathani wa kũmathomithia ũhoro wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai ona kũrĩa kũngĩ twahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkamaheaga ciugo iria ciagĩrĩire cia kũhe ciana ici Baba nao magatuĩka a gũcinyita na gũciĩrutithia wĩra kũringana na ũrĩa maheo twahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona rĩu magĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Church School twahoya marathime no meke wega na twahoya kĩrĩa megũthoma mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũmateithia ona thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ amen amen ciana tũthiĩ Church School twarathime mũno kahũni gaka nĩ kaheo kĩheo nĩ ndikoni tũgĩthiaga na mbere na service Mwathani twarogocwo mahinda-inĩ maya tũkũigua nĩ mahinda ma kũhoera youth itũ tũtongoretio nĩ Elder Agnes Ndohio Uria Mwathani ndugĩte naguo na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre nĩarĩ ndugaga na kandathima rĩrĩa Mwathani ahete ngacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera kĩmwe gwa kĩmwe Mwathani nĩwahendete na nĩrĩo ndigatiga kuga nĩ wega nĩwagĩrĩire kĩrĩa Mwathani ahete ngacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera Ayuthi aitũ Mwathani agocwo Bwana asifiwe twĩna gĩkeno mũno rĩrĩa tuona nĩ mwacagũra itua rĩrĩa rĩega rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ithuĩ ta aciari kiugo nĩ gĩtwathĩte tũmũrere na njĩra ya ũngai na gĩgatwĩra atĩ ona mwakũra mũtikauma thĩinĩ wa njĩra ĩyo nĩ ihoya ritũ nĩguo tũkwenda kwaba ta kanitha na ta aciari anyu atĩ ona mwakũra na mwaneneha tondũ future nĩ nene mũtikanaume thĩinĩ wa njĩra cia Ngai kwa Ngai gũtirĩ hathara kwa Ngai kwĩ maũndũ mega na wenda thayũ wenda ũtugi wenda mawĩra na wenda kũhingũrĩrwo mĩrango handũ hothe ũkũbatara nĩ wĩgiritanie na kwa Mwathani Bwana asifiwe kei tũhoe kanitha Baba mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ nĩtũka mbere yaku Ngai ithe witũ hwaĩ-inĩ mwega mahinda maya Mwathani hamwe Ngai ithe witũ na iheo ici cia magegania ũtũhete Mwathani ayuthi aitũ Jehova Ngai nĩtũkwenda gũgũtĩa hamwe nao Mwathani nĩtũkwenda gũkũnenehia hamwe na ayuthi aya Jehova Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani Baba nĩtũkwenda gũtherio mũthamaki hamwe na ayuthi aya Jehova Ngai tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova Ngai Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩa Mwathani nĩ ũndũ wa ayuthi aya ũtũhete na ũgatũrathima nao Mwathani na ũkamagitĩra na ũkamamenyerera kuma marĩ ciana nini Mwathani na ũkamakinyia thĩinĩ wa ikĩro ici marĩ thĩinĩ wacio Jehova Ngai amũkĩra ngatho citũ amũkĩra ũgoci witũ Mwathani no tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kũmaririkania atĩ nĩ marabatara kũgĩa na ngwatanĩro nawe Mwathani na nĩkĩo mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai gũkũmatha Jehova Ngai ũrogocwo na ũrotĩo Mwathani tũgacokia ngatho nĩ tondũ matinacagũra gũkorwo na kũu nja Mwathani tũgacokia ngatho na tũgagũtĩa Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ
nĩ matigire mawĩra na matenga mathaa mao na nĩgetha moke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Amũkĩra ngatho citũ mũthamaki mwega. Twĩta kanitha Baba, twenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai, twakomiti mĩtũrĩre yao moko-inĩ maku Mwathani. Ngai mwega na mũtugi ũrogĩa na ngwatanĩro na o ũmwe wao Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra Baba mwega gwĩtaũra harĩ o ũmwe wao Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ magĩe na ngwatanĩro na gũtaũkwo nĩ hinya waku Mwathani, ona mataũkwo nĩ kiugo gĩaku Ngai na ũrĩa ũngĩenda maikare Jehova Ngai. Baba mwega, ĩtĩkĩra kũmatongoragia Mwathani, nĩ kũrĩ marĩ thĩinĩ wa macukuru Mwathani, ona tũgacokia ngatho nĩ mahinda maya marĩ thĩinĩ wa mid-term Mwathani. Nĩ ũmahete mweke wa gũka Ngai ithe witũ kũhurũka thikũ cigana ũna Baba. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Ona marĩ cukuru Mwathani, nĩ tondũ no megũcoka Mwathani, Ngai witũ twĩkaga tawa wao Jehova Ngai. Mamenyagĩrĩre Mwathani na makĩria ũkamairigĩra na rũirigo rũrĩa rũrũmu rwa thakame ĩyo ya mũrũguo Kristo Jesu. Na twĩta aciari Mwathani tũkenda kũ-declare Baba mwega, aya matikaingĩra thĩinĩ wa peer pressure Mwathani. Aya matikaingĩra thĩinĩ wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia Mwathani. Aya matikaingĩra thĩinĩ wa ũnyui wa njohi Jehova Ngai. Matikaingĩra thĩinĩ wa mĩtugo mĩũru Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mamenyanĩte nawe Mwathani. Magitagĩre no kamamenyerera Mwathani, no kamatongoria Jehova Ngai. Harĩ o Mwathani no kũrĩ marabatara mawĩra Mwathani, nĩ marathiĩ kuma ofici ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ Mwathani, makĩringaringa gwetha wĩra Jehova Ngai. Mahingũrĩre mĩrango Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ matikanerire gũkũmenya Mwathani. Thengiũ Ngai witũ, nĩ tondũ ona gatagatĩ kao Mwathani no kũrĩ ũrathimĩte na families Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu twĩta kanitha Mwathani, nĩ twenda kũ-declare atĩ family ciao nĩ igũtũra ciohithanĩtio nĩ wendo waku Mwathani. Family ciao Baba nĩ irĩmathagakĩrĩra kuma kũrĩ we Jehova Ngai. Family ciao Mwathani itikũgĩa na ndigano Baba. Family ciao Mwathani itigũthiĩ ta history ũrĩa ĩrauga Ngai, atĩ history ĩkauga nĩ mararemwo nĩ kũiga mĩciĩ Mwathani. No aya Baba twa-declare atĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩ ũkũmenyerera mĩciĩ yao Mwathani, na nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega Jehova Ngai. Baba mwega, nĩ thengiũ Ngai. Thengiũ Baba nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ Mwathani, harĩ o Mwathani no ũrĩrĩizie atungata thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Harĩ o Mwathani no ũrĩrĩizie atungata thĩinĩ wa bũrũri Mwathani, arĩa marĩhotaga kũrũgama Ngai ithe witũ no ta ũrĩa we ũngĩenda Mwathani. Nĩ ũrĩrĩizie atungata, nĩ ũrĩrĩizie andũ a bata mũno thĩinĩ wa community citũ Mũthamaki, arĩa marehunjagia ngumo yaku Ngai. Baba tongoria meciria ma yuthi aya Mwathani, tongoria nĩmĩ ciao Mwathani, tongoria mĩrĩ yao Jehova Ngai, na nĩgetha Mũthamaki mwega mathiage ta ũrĩa ũngĩenda Jehova Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Baba rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na gũcokia ngatho. Karaithi Mwathani witũ arogocwo. Mahinda-inĩ maya nĩ twakinya mahinda mangĩ marĩa tũiguaga tũkĩhunjĩrio na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrwo nĩ church choir tũrũmĩrĩrwo nĩ Emmanuel District. Adamu na Ewa walitenda dhambi. Adamu na Ewa walitenda tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 Shetani mbaya alidanganya Watu wa Mungu. Shetani mwovu alidanganya Watu wa Mungu. Shetani mchafu alidanganya tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Tunda lile walilokatazwa na Mungu
ICT. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa mema, haleluya, nameshika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima na daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu upeke kwa Bwana. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Kaito ma appreciate wega mato inera wega maitha-inĩ maya tũigue tũkĩinĩrwo nĩ Emmanuel District.
Uthamaki ũyũ twĩtĩirwo nĩ ũthamaki ũtũire ũgiginyanĩirwo agiginya nĩyo magatonya kuo itũũra rĩerũ na magirio maitho watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgatigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ndĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria mũthigaria ngĩgurarĩrio mbara-inĩ mwaina mwanjie kũmũhonia ironda tigaikũ mũtiganĩria mbara-inĩ ũmanagĩrĩriai mũrĩ mbara-inĩ watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ndĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria ũhonokio ũyũ twĩtĩirwo nĩ ũhonokio ũimũtĩre thakame nĩ Jesũ newe rutĩire nĩguo akue nĩgetha ithuĩ tũgathamaka matu-inĩ watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ndĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria endanaga rĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ iguana rĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ gũkĩkagĩa ũndũ ũmwe ũkamwamũrania mũkagĩana ũgĩ mũtikanata watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ndĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria endanaga thayũ giginyana nĩ ũgatoria rũgendo rwa ũhonokio rwaritũha giginyana nĩ ũgatoria wokĩrĩrwo nĩ thũ ciaku cia kũmene giginyana nĩ ũgatoria watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ndĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ndĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria giginyana nĩ ũgatoria. Tũhũrĩrai makobi mega. Tũthiĩte o wega. Thaa ici reke tũigue tũkĩinĩrwo nĩ music ministry na marĩkia mũtũtongorie na mass choir. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ na ũngĩ njũthĩrĩire tiga we mwathi wakwa. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ na ũngĩ njũthĩrĩire tiga we mwathi wakwa. Rĩrĩa nĩ mathĩna-inĩ maingĩ
nenda kuhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nenda kuhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconoka irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha nĩrĩo gatingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha gatingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconokage ihoya ingĩkũhoya no ta rĩrĩa Daudi ahoire thĩĩno atũũre nyũmba yaku ihoya ingĩkũhoya no ta ũrĩa Daudi ahoire thĩĩno atũũre nyũmba yaku rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconokage hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ĩno ya mĩnyamaro njũthagĩrĩria igũrũ ngerirĩria kũinũka hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ ĩno ya mĩnyamaro njũthagĩrĩria igũrũ ngerirĩria kũinũka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shaitani aconokage Bwana Yesu asifiwe. Kanitha tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai. Mũndũ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ mũndũ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ mwanake mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ atumia arathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ ona mũngĩrũrũngana mũmũrume Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ ona mũngĩnyitana moko mũmũrume Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ atumia arathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ mũthuri mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ kanitha mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka